Rucini roke nä muthenya wa gatatå kuria gwitu tugaga wetatå gatatå na ndacoka ndacemania na Masi na Freshia na aria angi mena nguo ndune ati umuthi ni ladies night koguo na mahua congratulations na maikara wega muno nginya itura rikaikara ririega tukambia na kiugo kia mwathani Mathayo 5 kamuhari ga 9 Mathayo 5 kamuhari ga 9 iroiga atia gukenari nĩ arĩa macaragia thayũ nĩ ũndũ nĩ magetwo ciana cia Ngai gukenari nĩ arĩa macaragia thayũ nĩ ũndũ nĩ magetwo ciana cia Ngai kũrĩ atumia arĩa marũgamĩrĩire county mama county yose no nyende aikorwo kũndũ arĩ ũmwe athikĩrĩrie tondũ ngwĩciria maũndũ mamwe tũgũkorwo tũkĩaria ta marahutia ũhoro wa gĩtĩ kĩanyu mũcemanagia na atumia ndigwa mũgacemania na ciana andũ mena mawathe ũguo na ngwĩciria kĩgĩna kĩrĩa mũkoragwo nakĩo nĩ kĩa maũndũ ta macio koguo maybe I will recognize one ũrĩa gũkorwo agĩtwĩrorera angĩkorwo aitwara ndĩna ndagĩtarĩ Susan Gĩtaũ kuma Nazarene University Kavoi uri oho no worire ndiura muno mandakirire Masi ngithire ndamwirire na ngimura Masi ndaso nituraga Masi atire ndugaikare muno goka tukaria no guthirira thiite kuria ninye ndagucera mutuari no wathita Germany ni na Germany we muceri na ndi muceri ku muno kuhana atia Germany mwamenyana nao na mwendana ndirathite kuona ciana no witiki ciana cia muiritu mugikuyu guku muthungu mujerumani mukaria ke Germany kana aragia githungu Christina Hun aragia githungu no ni ciana icionaga ngioya rimwe exchange program kihutia ngoro yakwa muno na kihana tari maithuta okay riu thiite kwao ri ndi akinjira muiritu wakwa endete barathi yake na ngui mwiriri ndirenda agitwara Ithari mujerumani ibade tajira atirire gogo ndaira muiritu agitheka na Ngai ni amutanaheire na ari guku miaka ya tene wendete ne tondu kwari uyu miaka ya 2015 no nuona ni agia muthuri around 2021 na ndaenda kugia ciana ni agia ciana na ciana ithatu no wendo wa barathi no wendo wa barathi na barathi ni endirie na ngui ni hindira kuire kugwe na mbica ni igite house sitting room she's still mourning a dog no she's no longer mourning tondu ukiniamerekereirie ni na twana riu ararera no ona no kurera marera ga indo ici by the way igatuika very attached to them riu ndu ucio ni wangegirie muno tondu ni muthuri mukuru mujerumani ucio ramuhikirie ucio ni mwanake utake no ithe no uranjira njire mwari nyarenda gacukuru kurera imagine ni muthungu ndirari kumuona uri ta family kionaga ciana na ngakimera gwitu ni tuonaga ciana na unduire witu it was a very good experience yes na ngakenerera Ngai na nyingi he muthuri ukoragwo kuwita go Herbert Martin uheaga Biblia na nendaga muno hindi ya Easter no hindi no ndirakiri kwao nendaga hindi ya Easter ngakuru ona akiriria kuhota gukatukaria na ciana iria ciakwa cia hare Kendutu primary uguo nake ndirathi kumucerera na Kafuya ndiracemani nake ni Kafuya aya maragini ndiramwira ndiku aragikena nake aroka to ni turenda maheane unduire uria tureta progressive culture ngetha andu matikore magigiciria no gucoka maracoka thengi muno na tutwathiathio ha gatagati-ini ri unjire tau no koreta Masi ndio Masi twi nake rikare ukamakora mena riri he tugui matendaga tutwite tugui ati twitagwo ati it's my pet na riri na gitende bear no kingi manyamo maya manene ukona ni akwenda ukoma nakio ona na ndeuka kwena no kwenda ndenda kwa understand you know I'm a student koguo ndika he mundu anjiria atiriri why are you calling my pet a dog ndamera kiri ngui gukura njimete akajira Aisha this is a pet na niririto mahe yarito ni ndende ciwe ndo akendu tumo ndo akure he allergy
Wendo ri ng'ombe na ndomba ici ukoragwo nĩ ndoba no ndoibatie guikara kiugo itigikara nyumba rĩu andũ aya maroka harĩa haraharĩrio tũirio atĩ karaikara hau atĩ na kaheo gathani gako no twaga kwĩmenyerera akiri ho tũrĩ. Okay, no nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo zoonotic something diseases mwĩmenyagĩrĩra igachanjwo na ikagĩa na kandi igathecwo cindano iria ciagĩrĩire. Njĩraga maci gũkũ no ingĩgũteithĩria gũtirĩ kũndũ kũngĩ. Twĩna Virginia Wanjiku. Virginia Wanjiku, karibu sana. Asante. Nderwo mũrutwo ureka masters. Ni uria. Oh, kai Virginia Wanjiku ari. Na kino mũrutwo uyu. Tigodoka. Virginia, karibu sana. Asante. Ulioko? Ndiroko wega. Karibu sana. Thank you. Gwendete tongona tamu na tension ni ndiko nyambe ndekandĩkie na mwalimu uyu. Mũkoroma menyera kiharo. So Virginia Wanjiku, karibu sana. No twire Virginia no. Njĩtagwo Virginia Njoki wa Wanjiku. Ndĩ mũrutwo Africana College of Professionals Ithika. Ndĩ mwaka wa kerĩ, ndĩreka diploma ya counseling psychology. Yes. Niki gĩgũtũma wende gwĩka counseling psychology? Ndendete mũno gũkorwo ndĩ mwarimũ ya wa high school. No nĩndokire ngĩcemania na ndagĩtarĩ na ngiona ũrĩa wĩra ũrĩa arutaga ona niĩ ngĩwenda. Ũgĩtuĩka inspired? Yeah, ngĩtuĩka inspired. By the way, inspired nĩke. And nĩakoretwo akĩni mentor. Okay. Yeah, since 2023. Na ngiona ona ngĩthomera counseling ĩno no nduĩke mwarimũ take. Koguo kĩroto gĩakwa gĩa gũgatuĩka mwarimũ ũyũ tigĩkuo. Na nĩ kĩroto kĩarĩ gĩatĩra kana wakorwo uma cukuru? Hau gatondũ ũrenda gũtuĩka mwarimũ? Ndakoretwo ndauma cukuru, no ndĩ high school nĩguo ndendaga mũno gũtuĩka mwarimũ. No ona ndauma no ndendaga gwĩciria mũthenya wa mbere gũcemania na ndagĩtarĩ nĩanjũririe ũngĩenda gũthomera kĩ? Ngĩmwĩra no nyende gũthomera warimũ. Yeah, and oguo tũthiĩte tondũ nĩndaikarire nake mĩeri kadhaa ngĩwonaga ũrĩa areka na wĩra ũrĩa araruta. Hau niho ndendeire gwĩka counseling. Okay. Yeah. Nĩndomaga. Na tũrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, wacemania na mũndũ ũrauga nĩ counselor ũmũtuĩra ngie mũno tondũ kwĩna acini nyoka gũkũ marahenia arĩa angĩ nĩ andũ maratarana. Na nĩ hathara mũno ũngĩgwa moko-inĩ ma andũ acio. I am very serious. Mũndũ agathiĩ akauga atĩ nĩaragũtara, rĩngĩ agũtara mahinda maku, rĩngĩ ũbatiĩ gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ ũheo ndawa, no arenda tu gũkũigana tu session hau gũkũhenia. Maũndũ mano magwetirwo kĩmwe. Na mutadu nĩ njugaga mũndũ ndagakũhenie, nĩakwĩre nathi wabici yake nĩakuonie certificate acuritie harĩa. Nĩtuko? Na agakuonia licenses, na akuonia cukuru, na ndagakuonia back street. Ati you will thank me later. Wathi hau ati uthi kũrĩ mũndũ ũtoĩ kũrĩa athomeire nĩ agũtara mahinda maku. Ningĩ ndĩna rĩrĩ Jane Ntiga Nterenga. Yes. Kogu maitwa mothe nĩ Jane Nterenga Ngige Nterenga. Koguo mũmero kana rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩako? Jane Nterenga Ngige nĩ hena ũmero wĩ hau thĩinĩ. Ĩndo igwetera hena ũmero ndũhĩtĩtie. So Jane Nterenga Jane Nterenga Ngige. Jane Nterenga Ngige. Nterenga nĩ ta wa mbui. Ta wa mbui. Nterenga. Nake Jane eke tundumĩra rĩtwa Jane. Tata kũmũrũka. Jane nake no. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kamweke gaka. Jane Nterenga Ngige kana Jane nĩ mũtarani. Ndĩ mũrutwo. Nĩ ndeithagia tũgũkũ o cia biacara rĩmwe. Na wĩra ũrĩa ngoragwo ngĩfocus naguo mũno nĩ gũtarana. Nĩ ndaranaga ta wĩra ũrĩa ngoragwo ngĩruta rĩrĩa itarĩ busy mũno.
na rimwe ni ndicirĩtie ũhoro wa gũthoma onokorwo mathomo makwa nĩ mambĩte kũhotomio nĩ ndwari ya mũthee na gũgĩkorwo nĩ ahurũka rĩrĩa ahurũkire. Ũguo nĩguo ngoretwo ngĩka. Jane nĩ mũciari, ndĩ mũciari, ndĩ nyina wa ciana 3 na ndĩ nyina wa ciana nyingĩ mũno iria ndeithagia ngĩtara mũno mbeũ njĩthĩ, na ũguo nĩguo ndĩkĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ũguo nĩguo ndĩgĩkaga. Oiga nĩ ũrĩithagia tũkũkũ. We waingĩrĩra ngui ndarauga nginya tũgui. Nĩ ngũkũ cia biacara kana nĩ cia gwĩkenia? Nĩ ngũkũ cia biacara ona nĩ ngũkũ cia kienyeji tondũ andũ aingĩ nĩ mendete kienyeji. Okay, kũrĩ andũ meigaga biacara cia ici ingĩ cia broilers, no nĩ njigaga cia kienyeji tondũ andũ nĩ mendete kienyeji mũno. So ndaiga project iyo nĩ nyonaga andũ marenda ũka kũgũra maita maingĩ nginya ũkĩrora rimwe nĩ ndoraga ngona handũ ha gũikara ũguo rĩ reke njige njonjorithie na ngũkũ. Ona ngui nĩ njigaga tũgũkũ ti tũgũkũ tũgui, hena ngui ngoragwo nacio ciĩtagwo Japanese Frites, tũtũ tũnini tũ Japanese Frites tũhana tarĩ ornamental. nĩ tũgui tũhana peacock. Nĩ twĩho tũnini twakwa mũno nĩ tũkĩingĩraga nyũmba no ũngĩtũ control nĩ tũgũikara nja. No nĩ tũthambagio? Nĩ tũthambagio, nĩ tuonagio theru. Na vet wakwa yetagwo Lydia Vet anjĩraga Saturday rũcinĩ ciake ciothe nĩ ciũĩ nĩ mũthenya wa gwĩthamba na cithambagio na shampoo na igacoka igakoma miuto. Tondũ nĩ manĩnungaga rĩmwe ũru cia gũthambio. Nĩ ciendagwo theru. Na nĩ ũcokaga ũkendia? Nĩ cigũragwo no tũciendagia ciĩ tũnini. Tũtũ nĩ tumaga mbia cigana? Tũtũ nĩ twa kuma 10,000, 15. Ngui? Ngiri 10? Eni nginya 15. Rĩu nĩ mwakĩigua ndwarĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ maritũ mũno. Na wa mbere ngwenda kũrecognize mũno atumia arĩa twathurire ta nyina kaunti thĩinĩ wa matũra tondũ ngwĩciria kawĩra gaka kao maheirwo ũhoro wĩgiĩ ngwĩciria nĩ tage kũrora mũno maũndũ marĩa twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ loss and grief, ũhoro wĩgiĩ andũ makoragwo mahana ũguo atĩa, nĩ megũtũhe personal stories ciao ũrĩa mathiaga, factors iria ikoragwo ciho, ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gitũ, human growth and development. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ displaced aggression, nĩ wagerera kĩũndũ no nĩ wenda gũtindĩka kĩũndũ kĩu. Then attachment nĩ kĩo igua ngĩrĩ wakora ta gũkorwo ta kwĩna atumia nyonaga me very attached na pets. Is it tondũ hihi nĩ atuĩka frustrated? Njĩragia ũhoro waku yani tũocia kũrĩcia biacara. Ũkona mũndũ ũcio ũngĩhutia kagui kau gake ona no mũthamania kana gũthite nĩkĩ gĩkĩ wendo ũcio mũnene nĩ ũrĩkũ wĩnao? I have a doctor, Daktari Kĩnũthia tũkoragwo nake every time nĩ akoragwo na ngui 40 cia mĩhĩrĩga yothe, German Shepherd. Nĩekwendeka nĩ gũciga nĩ ciake tu atĩ arora ũguo akakena, acirora ũguo akaigua mwago. No nĩ akĩendagia imwe ndandarendia no nĩ endaga kũndehera ndĩramwĩra mbia tige tondũ ndirĩ na kĩaga. Nĩguo tũkorwo tũgĩtonyerera hani maũndũ macio na mũno atumia tondũ ndauga na ndakorwo ndarora ũmwe wa respond nĩ mararĩ na Kamau mũthenya wa ira mama kaunti wa kwenda mwena wa Murang'a etagwo Betty Maina. Ndakorwo ndona atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ macio athikĩrĩria nĩ agũthiĩ kũrĩa Koimbe kwetagwo Koimbe Wangũ, I think Wangũ ward, nĩ ũndũ wa economic empowerment. Nĩ very active economic empowerment, kũheana atumia acio ngwĩciria acio tũkwarĩria ũhoro wĩgiĩ kũmahe matangi na public institution na mĩrengeti nĩ ũndũ wa andũ arĩa akũrũ na beehives kũrĩ andũ acio akũrũ. No igua atĩ rĩngĩ nĩ wakuĩrwo no anyita atĩ nĩ wakuĩrwo mũthuri kana o ũrĩa andũ acio akũrũ ndwĩ na activity no wagĩa atĩ mwatũ nĩ gũthondeka kanyamũ kuma thaa 4 na ningĩ mũthenya wa rũciũ kũrĩa Makũyũ town. Na kĩndũ nakĩangenia mũno nĩ atĩrĩrĩ maũndũ maya na Betty mwacemania na Professor Kithure Kindiki mũthenya wa Friday mweka Friday fundraise economic empowerment kũrĩa Kĩgumo constituency. Maũndũ marĩa tũraria mũthenya wa ũmũthĩ mũtigĩrĩre group wĩyo onayo mbeca iria igakorwo ikĩoywo kũu mheshimiwa Betty tuga Betty esa nĩ wewe gwetagwo
maundu macio Professor Kithure Kindiki Deputy President andwa kirindi kio muthe andwa aya tuko tukiaria muthenya wa muthe ni ati makorwo magiteithio ona muthenya wa Friday atiriri mwarimu no nyende matuhe story yao Virginia reka turikane ro murutwo na maundu macio mothe your story niguo riu to base discussion itu muthenya wa omothe hari horo turaria tondu tukiuma tha ithano muko muri andu ahono kana na andu akeno tatuhe karugano gaku ga why to gwitire tondu join wakiretwo ni masi thank you gwabia tondu turaririo horo wa loss and grief koguo gwambiriria na loss haria loss yokeire daluzire mami di class 5 dali class 5 mami witu agikua na hindi yo akuire me ndari o mwana koguo gutiri uria ingiahotire kuigua ruo uria mundu aiguaga ati ni wakwirwo ni muciari kana mundu arari hakuhi nawe muno ni ahuruka nie mami agikua ndari munini yes yona kiari kimutirifu kia hindi arimu magomete na riu twari mucii na akuire thutha wa kurwara kahinda karaya anyititwo ni stroke ya mwena umwe na kuri hwaini umwe twaikarite o hau table room na akiambia nita kuruta nyara itagwati ya kuhema nyara homa na akabia na akabia kuruta kihuyu koguo tata ndaikaraga hindi o mami ari murwaru kwi cousins yakwa mokite no ni anene nio twaikaraga nao makimutengeria thibitari na nie ngiro thiukome gwakwa riu wa tata witu umwe riu niko ni ndathire acio ni matwara mami thibitari riu muthenya ungi kiroko niguo ndacokire mucii twina cousin yakwa tugikora yabagerigo gwitu gutihuraga nguo nyingi uguo kwaja cia mami ciari ciothe mukanda-ini yabagerigo niki na ngikora kwina andu ingi mucii we wa miaka igana uguo class 5 dari class 5 10 years yeah 10 years na gikinya gikora kwina andu mundu akwite yokoraga andu a itura ni mokire na o mundu okakaja ati njoki pole ngarigo pole ici ni cingihire muno na o mundu aroka tondu ndi mwana riu ni mundu nyarandehera kiheo tajaterere sorry kagucokia na thutha ni cukuru wa matatu haha uroka kwirwo pole ri na nona mikandari ni guka woka kana maitugu ona ni akuo kionaga ndakwire ngionaga tondu hauta kihuyu ri utoro thibitari atwario thibitari okay kuguo ne uma mucii atoro thika taira hwaini riu nani ndero thie ngome gwi tata witu riu no athamio kwanyu ndamba gukoma tondu ni magitwara mami riu gwitu gutiri mundu riu ngiro tondu tata witu ikarago neighborhood ngiro guthie na ciana ciakwa mugukoma nao ni nguka hwaini kana tuonane rucio kiroko riu ni ndathie ngikara na cousins ciakwa na muthenya uyu ungi kiroko twainukire gwitu riu gwitu raji githaa kia raji nigo twainukire mucii na nigo riu ndakorire kwina a lot of changes na kwina andu na mundu aroka riu ngarigona ome andu ni marahena wana nyorona andu makehena kuhehena tuga kuhehanirira yes uguo nigo riu ngarigo ni kinde mareka uguo makindoraga makinjiraga pore na riu ndi mwana andu ni mandeheire tuheo tu snacks uguo riu ni ndionaga ari undu muru na ndionaga ari undu muritu no ndakenaga muno tondu ni ndonaga kwina andu gwitu na gitirifu kiu kia wiki yo yothe ni undu wa masakaya ni kwari na andu muno after masakaya riu mucii ni wakira na after how ni undu wa issues fulani mucii ni ndatwarirwo boarding teke gucokia thutha uri breakirwo uri ati your mom is no more yeah koguo one of my aunt niwe atwitaga na cousin yakwa kwe cousin yakwa tureretwo nake kuma turi anini riu akajira atiriri Njoki mam tulimpeleka hosi jana na tukiezenda tumuone tuambiwe amekufa utasikiaje
ngimwira no me ndari o jokingly ngimwira nitasikia vibaya na akajira kiumeja ageta kazini yako akimwira we nawe twaje kuona anti kana soso ukuigwatia watu akorani ahurukite nake akauga uru akaumaja riu netwekirwo uguo maita ta matatu riu ria kana niguo teriro mam tulienda jana na mama alikufa ngikwira ni sawa ndari munini riu ndurie ni sawa so hau kave no igwita mundu no agwita mundu kuete asha in experience ndiaigwete mundu kwite tondu mundu wakuire no korwo ni cousin yako ungi na ndari munini fiu kuguo na ndumete na oneta mundu ona by the way mami niwe wari wa mbere kumuona kuona mundu ithanduku-ini so no werwo nyarakuire yeah then ni gutwarwo kamuone mochari ndathire mochari muthenya wa mathiko hau nyita muthenya wa mathiko muthenya wa mathiko riria riu mundu agithiaga muri ya kuruto mwerwo riu muthie ndwagete na mweke wa guthie kuonio mam wathie tu o mukamwoe muthie mukamuthike yeah kogo masaka ni mathirire na tukihariria mathiko riu muthenya wa mathiko niguo riu ni ndugithio kio mwana mokio riu mam ndiandi na thina tondu amenya riu ndonaga riu yani omea tene wakoraga uragurira nguo thiguku tita raisi ati no thie ugure nguo njeru guku gatagati ka mwaka riu ndio ndonaga ni twagurirwo andu othe kwanja ithuĩ othe twagurirwo nguo iratu koguo ni ona muthenya wa mathiko ndari mukenu muno na ni ndambicanagira muno njikare haria mbere ngari-ini haria ndereba na nitwathire mochari na riu hau ni ndoneire mami riu ni ugucoka riu na toe wiki riu riu turi mwana muri inyuothe turi ingi na ona ya bindiro ndarigago anti ciakwa soso witu ni mararira ngirigo uyu arari mami witu na ni no nyitararira mararirio niki mararira niki riu ya bindiro ngaya ni shout ku shout no ndigo shout to ndo ya ngi ni mararira na no nyitararira kugerekania uregerekania yes to ndo na ya ngi ni mararira na ni no nyitararira tondu ndathire na ngikara hau ithanduku-ini ngimurora uguo ngirigo niki mutume riu ni ndarigago niki mutume nona haha tondu ndorete nyatumitwo haha nigo niki amutume na atarakiuma mucie ndarari mutume haha ni kumwira okire did you call her ndamurorire tu no ndiamenyaga ati ucio ni gukorwo muthenya wa mwiso kumuona tondu tuma hau mundu ndakikunikago and that was it koguo so riu ni mwamuoya twamuthika na twacoka mucie na niĩ ngiona muturire ta uria wa kawaida so no wacoka waiga wacoka ri gwacoka uga ati watwaro boarding ndacoka amenya riu mami yakuire hau mweri-ini wa 10 okay mwezi wa 10 hapo if I'm not wrong so nidoka na rona riu mwaka ni guthira urathira riu mwaka uyu ungi ndaingagira class 6 okay ngithie skuru ira ndathomagira day for first term ya keri ni undu wa issues cia rimucie ngibindo ndwaro boarding okay na riu ni January riu ni term 2 ambagia April after April riu May riu May ni so wacoka o cukuru iro rari riu mami yakwa ndamba ndacoka ukuria ndirari tondu arimu ni magomoka ndathi twathoma hanini riu mweri wa gatano second term ikiambia ngitwaro boarding class 6 then kwi mundu wakwariirie oroige grief kana kwenda kumenya your experience thĩinĩ wa family yanyu asha gutire tondu by the way nie monaga ndĩ sawa andu monaga ndĩ sawa nie ndũrĩte thekaga actually angĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩhitha ruo kana kĩnenie nie ndatũraga thekaga rĩu marona ndĩ mũkenu alafu nĩ ndendete mũno na mami muoyo gwĩkara na sister yake tondu kwĩ hĩndĩ sister yake ndĩmwĩtaga cucu tondu ciana ciake nĩ twĩganaine na nderetwo rĩu nao ngimenyera kumwita cucu rĩu cucu kwĩ hĩndĩ twaikaraga nake gũkũ gwitũ no nĩ ndendete mũno ona mami muoyo tondu ndarĩ mwana ndĩika na mami witũ rĩu mami anaruga irio we mwana we ika ndũiguaga cina mũrĩo kwanyu rĩu nĩ ndoyaga ihenya ngateng'era wa cucu kũu nĩ kwĩna ciana nyingĩ eni ndamahe ciakwa ngarĩa ciao ta njĩra atĩrĩrĩ reality ĩrĩa ũkĩra
reality riu yaningire wega ngwĩciria riu ndathiĩ high school riu ndaingĩra form 1 so uka form kuma class 5 6 7 5 6 7 8 hau ndarĩ sawa wamenya riu boarding ndatwarirwo ĩgĩcagi koguo na arutwo yarĩ boarding na kwĩna day koguo kwĩna arutwo a kũu gĩcagi koguo na ũngĩona thĩna ũrĩa menaguo ndũrona wĩigana ta wakwa riu niĩ ndonaga riu ta ithuĩ tumĩte Thĩka na angĩ Nairobi niĩ ndarĩ sawa by the way very okay warĩ riu andũ acio kĩrathi ni ũmenya riu ũtwarĩtwo cukuru gĩcagi arafu kwanja ĩna day andũ monaga hawa wametoka Thika hawa wametoka Nairobi hawa ndio wako best tajira terere niguo tucoke tukugania maita meri tucoka kuri ndagĩtarĩ Susan aheane analysis yake na tucoke tugithie kuri Jane uri wacera graveside yake kuma muthenya wa guthikwo ri we mwene kana na gutwarwo maybe for closure kana otu guthie kurora well athikirwo kaburi athikirwo mugunda-inĩ uri wacera kiria njũĩ nĩ twamuthikire Sabasaba nĩkuo gĩcagi gwitũ no kuma muthenya ũcio gwĩciria ndirĩ ndathi watu wakeria hau atirĩrĩ ndagĩtarĩ as a professional tondu gĩtũmi gĩa kuga kinya ta ama county ona magĩceraga matũra magerie kugetha maũndũ macio rĩ ndona maũndũ maingĩ mũno tondu niguo njĩra kana tonyonaga mũndũ atanakua ta wa konta ciana kana nĩ mamuonaga mbere ya muthenya wa mathiko either once or twice hakwa hena counseling hau gatagatĩ-inĩ koguo magĩũka nĩ maramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere ndaigua oima haha ndarĩ acoka ona ndoĩ harĩa mbere yake ona tiga wa muri ona ndiwiciria nĩ areciria nĩ hacokagu maybe tata rĩa gĩa closure no ndwara kĩrathi rĩu case yake na tutiraoya case yaku atĩ kwenda gũkũnyihia kana no nĩ kugeria gũteithia andũ arĩa maragerera ũndũ ta ũrĩa wĩnaguo naguo ũrĩa tondũ hi maũndũ maya rĩ nĩ macoka ku affect relationships ciaku displays aggression ũhoro wĩgiĩ grief ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ĩrĩa ũka gatagatĩ-inĩ tondũ wĩna kĩũndũ unresolved thĩinĩ wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ na ũndũ ũrĩa tũrenda nginya kuonania muthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ kũgerera counseling nĩ ũndũ mwega ta rĩu ona ndanakũrĩkĩria agũthirwo harĩa amenyire ndarĩ nyina ndarĩ muoyo nĩguo arĩ form 2 ndanarĩkia no onako nĩ ngĩkĩũĩ rũgano rwake nĩ harĩa ambĩrĩrie kuona fees nĩ iraga nĩ ambĩrĩrie kuona kĩrĩa gĩothe aheagwo nĩ nyina rĩu hatirĩ tondũ nake cũcũ nĩ athiĩ ahinyĩrĩrĩkĩte wa kũmũteithia koguo andũ nĩ mahitagwo nĩ reality rĩrĩa mathĩna mangĩmoka ũndũ wa mbere ngwenda kuga nĩ wega ciana na andũ manjigue wega mũno mwana ndahana mũndũ mũgima tondu we rĩrĩa ũrona brother yaku kana sister yaku kana baba wanyu ithandũkũ-inĩ hena mathugunda wĩnamo na meciria marĩa marathiĩ through your mind nĩ ũrĩa muoaine ihinda rĩingĩ inene na maũndũ matiganĩte no mwana especially mwana wa mĩaka 10 gũthiĩ na thĩ wonaga andũ makiuga ndagatwarwo no reke ngĩkwĩre ka kũrĩ andũ ega nyitaga ni ngĩtwara mocarĩ na makĩria mũno mũciari ũcio atathikĩtwo nĩ ciana tondũ ciũragia ciũria tu o ũrĩa mwana oragia kiũria oragia kwa nini mami nĩ waigua ũyũ ũrĩa auga at 10 years ndona kĩrĩa onire mami ena rũtumo haha na ndararĩ na ruo rĩu ũmenye korwo arĩ na mũndũ arũgamĩte nake hau nĩ kũmũria ni nani alikata mam rĩngĩ agakĩrwo rĩngĩ nĩ baibu arekĩragwo ya irio kana maĩ kana thakame aikaga ũguo mwana ekaga nimeelewa tarĩu ciana iria njĩrĩga gũtwara makone ithe tondũ marĩ close na ithe nĩ twakoragwo tũgĩtwarana thabarĩ nake na mũtumia wake ciana icio twathi KU cianjũragia nĩkĩ baba atararia ngagĩciĩra mũndũ akua ndaragia baba ona rĩu tũraria ũguo wothe ndaraigua baba ndaraigua mwana ũcio kĩrĩa ũramũteithia nakĩo Waihũra nĩ gũ accept reality atĩ death is that final atĩ mũndũ ũyũ akua nĩ gũkua ku ona ndamuona na ndamenya nĩ akua orie ciũria kũringana na ũũgĩ wake ũrĩa atarĩ na ataheirwo that opportunity ũyũ ndaheirwo opportunity ĩyo atwarwo mũthenya wa mathiko
muthenya ka koguo nona ngoguo arakera ni andu kuihura kwao na nguo njeru nona na ruo na magithi mathiko ri ona yangihi na ni maciana nyingi iriraga cio na andu agima makirira matikoragwo moe ni macindano ona tungi kana turia tungi mugatwikira hahu kuma hau tondu twarigo tutitwona baba akirira mami akirira na riu guku murago mukiugagiria mukiguaga koguo makaingirwo ati gikuo ni kindu kiuru muno na nwe gikuo ni reality utiri mundu utagakua na nikio wonaga thungu matikorwo kaingi mahanaine na ithui kana andu aria itu akuria ruguru tondu nginya we kwanja angikorwo urakuire arakaritio niwe nginya makofi ni egukuhura agikoragiria acoka kwa ndakuhera no ithui kwanja ta ithui ruriri ritu rwa Gikuyu gwiciria tutiri andu amwe ituri twetikira gikundi ni kitwona anyway conservative katwitikagia is a bad woman Kalenjini na Maathai otho Maathai nio meheirwo muno tondu no ngingira city mochari ruri mathafu ma andu aria angi metagwo aingira metagwo unidentified bodies kwa ni Maathai Gikuyu na Kalenjini tondu I think to he uria tuonaga gikundi ka tona mundu ucio tatwika ekendige kuga ngoma tondu thiku ici kwina ithomo nyingi ndi uria onagwo ahana mundu uyu no menye no gukua akua ni mihumo ya thira o kiria giakorwo ni kiamuraga mundu uyu ni yani ni ahora kuhora ta mwaki koguo tondu ni kuhanire uguo ri tukwaga kwambiriria thabari ya kuhona atia ni kwamba ni gwikira ni athira na ndikamwona ringi ndikamwona ringi agithie na maguru ndikamwona ringi akinjariria ndikamwona ringi akingua okorwo ni ta ciana okorwo ni ta Virginia ndikona mami ringi agithaitha tondu noigua ri mwana wa mumwe koguo ni aratunio ndigatunio ringi na riu kau no kaundu ndikimwonete ona koguo rauga ati gaps ito ningithiete nake ndacemania na Virginia form 2 thiete kanitha wa PCA kuria Kiganjo ngiuria kiuria ngiuga inyu ni muramenya ciana citu iri ingiro huro mwe tari kaundu fani uyu niwe wacokirie ngikitwika interested ngikimwoya ngiuria muciari wa mwana uyu ri eha uria waumirire ni cuwe na njui ni aratwirorera riu kuma hau ngigia interest how old is she who now shosho na miaka igana riu 70 no 70 no anyita okay ngigua ndaigua tha o rimwe tondu he kaundu tahotire kunyitithania koguo ngiuga narua mwana agikarikia form 4 mukandehera o uguo tu tondu ni ndona ruo waumira ri tinyina ni cuwe na mwana ndamuroro ri arerutira hau kanitha-ini ri he kaundu kanyingirie tu karia itangikwira tha cia muthemba fulani koguo rugano rwake ona ni ruritu gukira rwaheana nginya haha no agikorwo ni maritie na cuwe aruheane no wega to no ruhutia andu aingi na rutethia andu aingi to no wega marikaniire magite na kariko na cuwe ni ndimwendete muno tondu ni ageretie kurira mwana tabo mugeithi tatumira mwekeo na kamera yako umugeithi no mwere no acokia ngatho to no korwo nake ndari agena mweke wa gucokerio ngatho no mwere guku ni tondu wa ndeto ciake ukite guku ni tondu wa riri kurerwo ni cucu etagwo atia cucu etagwo Esther wa Maitha Njau ni njui ni uratwirorera ni arakeniete muno ira ngimwira ni nguthie ni nguka na ndagitari eko itora Thika Kiganjo ya na ngwire ni ngwendete muno na thengio ni njui hatikoretwo he hahuthu gukorwo ni urikitie kurera ciana ciaku arafu riu nie na nie ni ndoka ni ndatigirwo we ukandera wega nginya haha nginyete ukegiginyania muno. Thank you so much na Ngai aguture akurathimite deure ogutithio ro hau those gaps don't to guti tugicirithanagia ndona mundu kugu ntakwira tirite kawinta kugate ciana cia kwirwo reke ciana igerio njira ya counseling kwa njira nguhi hindi no mbere tukuna ndo njigua makiuga ati gutanathi kutonta tatukorwo twina ihenya ria mathiko ati gutana kinya ati no mugena ka program kega tuge he ni gukage kinya na mutarani ni agoka ni akaria na ciana ni magathie kumona ria mbere
macoke ringi maheo ta thiku igire macoke ku oro ringi mone akone nyina kana muciari iyo uria wiho na ni mahonaga nginya narua gukira andu agima nginya riu atona magithie mathikori they are aware ni atia kurathie na mbere then also kurumiriria muno nikio togo nginya no makanitha matoragithie ri kuria mutari no hotire mugageta ta Susan makoro magitoya ni kuri metanaga na nginya macukuru-ini employer nginya aria nao mena tha tondu tariu mwarimu ni gucokeria ngatho mwarimu wa kuria Alliance Girls muruti wake wa wira ni muciari munini mutumia wake araguthwo ni thitima na arahuruka na Njenga ndirakwirie Ngai no aguthia agwikaga wega no tondu nake we twanathi nake thabari riria ari principal wa Tumutumu aranjitiria aranjira one muruti wako wa wira wa thi ni wa bata muno thiini wa cukuru ino uka umuharirie na ni mandarora nginya horo wa ciana kuharirio na andũ arĩa mararugamire na Njenga ihinda rĩrĩ ukona Njenga riu niwe turathi tutwaranite gathabari no ciana warora ri ona irakiuga ithie cukuru tondu ni mataririo maundu kuringana na magiriri na ngigakinya handu akoria kiuria ugathii umucokeirie ona kaundu kange tungiga kuri principals kana kuri andu atongoria a macukuru to ni mumenyaga riria kwiragwo atiriri reke tukiheane twenda kuoya mwanae tondu nyanya akuire aneana gwathiete acoka atia kuciria iyo ni responsibility tondu ndagirirwo ni kuma thukuru iyo na hario mwarimu ungi mwega muno etagwo Banis wa cukuru wi haria Gatundu South mwarimu ucio nake gwake kungikuo tukorwo twi hakuhi tondu heanaga huduma iyo ni etanaga na nugetha mwana ndagathie twike nyingi kironda kuria mucii nona kana acoka mwana urari wai akanyitaga ndi kana na ukiona mwana ucio ni ana perform ni aragwa menya hena gathina ni kuhota gukorwo na ona tuga kaona tigane haria ndirakiote mwalimu ti Dr. Nance Macharia newe CEO wa Teacher Service Commission undu mwe twageragia kumwira ni ate ona arutani magithomithagio ri reke kugia na bias ya guthomithia amwe makaroketirwo bacukuru ona takayo homework ne ira chitako skills work lessons nyingi agatigirwo mweke wa kuona ciana imwe ciana mieke imwe te ona ndina mwihoko hihi ndagitari Nance njoo macho maundu ukoroge ona njoo yanene atiriri Jane tuherogano rwako na gitumine riri guteithia turenda guteithia andu aria matena mieke ino na no igwa turero nginya ni mama county kuria guothe mari tondu these are cases iria maracemania nacio ati wakora mundu ni ararire ciana no riu ningi urarira ciana cia ciana ciaku ugacokio haria ugacokia ningi tugaa na feine wararire mundu ugacokio na feine na riu ningi maitu ndekuhota diaper ona nduri na hinya wa mbeca ndarahota etere ciringi iria ngiri igiri maraheo kuria riu Jane twire urugano rwaku nawe ni wega muno ngwambie kuga maita maingi riria nyonaga andu makirira ni undu wa kiaha hihi kana ni mehutirwo ni andu wao ni ndire ndeciria ni ngakorwo ndi umwe wa kurira uria nyonaga andu makirira thabari yakwa ya kiaha kana maithori maria ndagereire in fact 2023 ni horo wa muthee wakwa muthee urauga baba witu baba witu kana baba mujiari onokorwo ni hakoretwo na losses ingi ngoretwo ngereire kana ngakorwo hena andu makwite close family members ta my brother I know wiriga gukua wi haha Kakuzi na arohuruka uhoro aguthirwo ni ngari na agikua na undu ucio ugituhe ihoru rinene muno ta family na arata muthee wakwa kana baba witu ndimwe ndi munini kuma riria maturiraga twi ciana nini na ni muthee wari very close na ni ndiu niki anyendete oguo muthee ndikana ngumwita muthee kana baba witu ndonaga anyendete oguo na ni ndakoretwo ndimwendete muno ndirio munini ona ngithia na mbere na mawira makwa nginya haria ndakorire ni ndathie cukuru ni ndarikia cukuru wega ni ndahika na niona ngihika muthee wakwa haria ambiririe thina wa mwiri 2020
baba witũ nĩ ambĩrĩirie ndaiguaga rĩrĩa ndathia Meru tondũ makoragwo Meru na kũndũ kwa makĩgĩire mũgũnda na makĩgũra 2020 nĩ ambĩrĩirie gũthumbũrwo nĩ mwĩrĩ mũno akĩambia kũhana ta waturwo nĩ mwĩrĩ nĩ ũcio nĩ athiĩ thibitarĩ nĩ arigitwo no gathĩna gake gatirathira ka mwĩrĩ agaikara akĩnyuaga ndawa ici cia painkillers tondũ icio nĩcio aiguaga nĩ aranyua akaigua nĩ ahorera o waikaranga gathĩna gake ka mwĩrĩ gagoka akanyua painkillers akahorera no nĩ mũthee wendete gacohi 2020 nĩ atobora 2021 ngĩikara thĩ niĩ na brothers ciakwa kana brother na sisters ciakwa tũgĩikara thĩ tũkiuga tukiaria tondu tuikaraga ũũ rĩ na rĩkorwo no tũthi twambe tuone aciari itũ tukimere nĩ wega nĩ hau matukinyetie no gathina keho no gutire mundu rona muthe kana gutire mundu reciria thina ũyũ nĩ gukorwo wĩ munene nĩ twagire na ihinda na tũgĩthiĩ tukiona aciari itũ kumera nĩ wega mwaka wa 2021 December kwari mweri December 26 na o turi oku nĩ tuonaga thina mwĩrĩ wake nĩ wacenjagia ukona nĩ aracenjia gũikara tukigwa nĩ atwarwo thibitarĩ nĩ erwo ningĩ athia hũrwo mbica nyingĩ mũno na nĩ he handũ erirwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ njikana one of my sister we Meru tondũ nĩwe warĩ hakuhĩ nao makimwĩra kana makimũteithĩrĩria agerie gũtiga gacohi na nĩ akanirio no gwĩciria mũndũ akoretwo in that state ya addiction hake nĩ harĩ haritũ gũkorwo agĩtiga na mwĩrĩ wake nĩ wathire ũgĩcenjagia mũno koguo 2021 nĩ atobora 2022 thĩna woka waingĩha thĩinĩ wa mwĩrĩ athĩ thibitarĩ na arorwo akĩrwo rĩu nĩwe wĩcirie kana nĩ mwĩrĩ kana nĩ gacohi no ndaramenya we ateng'agĩrĩrwo painkillers gacohi gaka nĩ atarĩrio nĩ ndagĩtarĩ nĩ ataragĩrio nĩ ndagĩtarĩ aya maramũtwara thibitarĩ rĩ nĩ maroria haha ndagĩtarĩ aikara akĩ-insist atige njohi rĩ eragwo atige nĩkĩ eragwo atige nĩgetha nĩ ũndũ wa gathĩna gaka koneka thĩinĩ wa mwĩrĩ no matirauga nĩ karĩkũ koguo ona ndagĩtarĩ ndarauga thĩna nĩ ũrĩkũ ahũrwo mbica nĩ ahũrirwo mbica nyingĩ mũno na makiona gwĩciria dialysis ĩrĩa yonekanire maugire na thĩna wa either liver tondũ nĩ liver yake yarĩ anga na thĩna rĩu nĩgetha tondũ nĩ ambĩrĩirie nginya he handũ akinyĩte akona nĩ akoragwo agĩthuguma maita maingĩ kana agakorwo nĩ arathuguma agakorwo nĩ arethugumĩra agakorwo nĩ arethugumĩra nĩ arĩ na thĩna tondũ rĩu twoka kũmenya thĩna 2023 tondũ nĩ athire thibitarĩ ya Meru General Hospital na agĩkwo scan na gũkĩoneka hena thĩna arĩ naguo na ngwĩciria warĩ wa tumitaga cancer ya na thĩinĩ muthiori yes prostate na njuge gathĩna kau nĩ kamũtwarire mũno no ithu tutiramenya ria mũico tũgĩthiĩ kũmacerera mũciĩ nĩ twanyitire thabarĩ kuma gũkũ Thika na njĩre my sister Rose nĩ wega ndi my sister wĩtagwo Rose ũrĩa wanyitire guoko akĩnjĩra Jane tũgũthiĩ kuona mũciari tumuone ũrĩa hana tondũ niĩ ndĩthĩkana nĩ gũthomithia ndĩrathomithia ndĩna mawĩra makwa ndĩna biacara ĩyo ya ngũkũ rĩmwe na rĩmwe ndĩna family na tũgĩthiĩ tũkĩona mũthee na hĩndĩ ĩyo arĩ mũhote mũno tondũ ndaumaga gĩtanda-inĩ aikaraga gĩtanda-inĩ rĩu ona irio citirahota gũthiĩ ararĩa irio thĩe nĩ kũbrenderwo irio na tũgĩthiĩ tũkĩona mũthee na nĩ twaikarire hau mũno tondũ kĩmĩrũ ndũingĩraga kũrĩa baba wanyu arĩ kĩũmĩrũ airĩtu kana nyonga rĩu mũtumia wake kana ciana ciĩ mwana cikũingĩra kũrĩa baba wanyu arĩ no nĩ akĩgeragia akarutwo nja nĩgetha akĩhote gũkorwo tũkĩaranĩria nĩ twathire tũkĩmuona na tũgĩikara tũkĩgĩa na ihinda rĩega onokorwo ndaragia mũno na tũgĩcoka mwena wa gũkũ Nairobi kana Thika njikarangĩte nĩ ndecirĩtie mũno ũrĩa ingĩthiĩ kũmũcokeria ngatho tondũ gũthiĩ kũmwona was not enough gũtiarĩ kũiganu
na nĩngwenda njuge na njĩre andũ rĩrĩa aciari anyu me muoyo tafadhali nĩ wega gũthiĩ kuonaga aciari anyu rĩrĩa me muoyo rĩrĩa ndĩrathiĩ kwĩgacĩra rĩ nĩndeciragia na rĩkorwo no thiĩ njĩkĩre mũtheka ũndũ hena supplement ndaiguaga ikĩendio na ngĩĩra na rĩkorwo no ngũre nyamũ ici supplement ici ndĩmũtwarĩre nyone kana nĩ ekũhota kũrĩa akĩgĩa na thĩna na hinya wa mwĩrĩ 2023 nĩguo ndĩreciria ũguo na in fact kwarĩ March not March but May 11th kuhe utuko my sister nĩ ahũrĩire thimũ na thimũ ĩrĩa ahũrĩire thimũ kĩndũ thaa 3 cia ũtukũ anjĩrire Jane mũthee nĩ akua rĩrĩa anjĩrire Jane mũthee nĩ akua kana baba witũ nĩ akua niĩ ndatwĩkire namu ngĩũrwo nĩ hinya ngĩhorokera guoko gwakwa nĩ gwatwĩkire namu ngahana ta ndaganda ona ndageria gwĩka ndirahota nĩkĩ tondũ nĩ kũmaka ndamakire tondũ nĩngwendaga gũthiĩ nĩndecirĩtie thiĩ ndĩmuone rĩngĩ na ndiahotire na ihinda rĩa gũthiĩ kũmuona rĩngĩ wendaga ũgũthiĩ kũmũtwarĩra supplements na kũmũcokeria ngatho nĩũndũ wa gũkũraga nĩndendaga gũthiĩ kũmwĩra mũthee aca supplement ici no nyende ũkorwo thiĩ na mbere gũcinyua na no still no ndeciragia aca nĩndenda gũthiĩ kũmuona rĩngĩ tuikare na ihinda nake na tukorwo tukiaranĩria maũndũ matiganĩte no kabere kau in fact ona hena handũ ndarũga hena 2020 rĩrĩa twathiĩ kũmuona ta ciana rĩ nĩ twaikarire thĩ na baba na mami na ciana citũ ciothe na nĩ kĩũndũ twaririe tukiuga atĩ reke tũthiĩ tuone ciana citũ na baba witũ hena ciugo atũheire ũrĩa aciari meraga ciana inyuĩ aciari ciana ciakwa nĩ ndĩmwendete Jane ũkuoya party ĩno brother yakwa ĩno nĩ tegayaga nĩ ta ageragia gũtuonia nĩ mũgũnda aramũgaĩra nĩ ta na rĩu haha nĩ haku haha no nyende nĩ andũ akũrũ mena 70 tarĩu maitũ itũ na 74 thaa ici mũthee akuĩte na 72 years old na mamu nĩ arakuona maitũ itũ nĩ aranyona na nĩkĩo tarĩ ũramũgeithia na kĩmĩrũ ta mũgeithia na kĩmĩrũ nĩguo na maciakene mam Nubugi ingwĩtĩkia Nubugi ũni ndĩ haha Inooro TV na inkuga ibwega mam nĩũntũ bwa kũkamata ndĩ mũnini nĩ wandaririo wega na ngauga nĩ wega wĩrũgene maitũ itũ erũgene kũndũ gwĩtagwo gĩaki na kũu nĩkuo maikaraga na ciana iria ingĩ citũ njuge nĩ wega mam nĩ kũndera gwaku na harĩa ũnginyĩtie ndikariganĩrwo ta mwana waku nĩ wega ta njĩra harĩ tarĩ kuguo warora rĩ tondũ rĩu nĩ gũcoka wĩke counseling wonaga nĩ ha ũtarĩ wahota kũhona harĩ ĩtũ no atwĩra ũhoro wĩgiĩ I think brother in law atwĩra ũhoro wĩgiĩ your father nĩ hau you're still grieving harĩa njigua I'm still grieving yani nĩ ngoragwo ngĩciria mũno ũhoro wake tondũ niĩ ndieciririe no atwehutĩre na ihenya ũguo no akue atũtige na ihenya ũguo koguo nĩ ngoragwo maita maingĩ ngĩyũria watũtigire na ihenya ũguo nĩkĩ ta njĩra atĩrĩrĩ korwo nĩ wahotete gũkorwo ũthiĩte mũkarangia na ũkamũcokeria ngatho ũkamũtwarĩra supplements nĩ wona ta ũngĩgrivaga even now ngwĩciria ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa gũkorwo nĩ ndĩrafeel hena ũndũ itekĩte nĩ athire ũtamũtugĩte nĩ athire itamũtugĩte nĩ athire itamwĩrĩte baba nĩ wega gũcokia ngatho hau nĩho njiguaga hahotometie ngacoka nĩ njiguaga hotometio ta rĩu nĩ njĩrĩga gũthiĩ kuona maitũ witũ na kũringana na maitũ witũ nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo ya mathiko maitũ witũ nĩ ahanire ta nyitĩka na ningĩ hana ta ngũnyitĩka tondũ nĩ ta ndaiguĩra maitũ witũ tha ndĩrekora nĩ ndĩraiguĩra mami witũ tha tondũ nĩ ehutĩrwo nĩ mwendwa wake ũrĩa endete mũno na maitũ witũ nĩ aranjĩrire baba wanyu ono ahana ũrĩa ahanaga nĩ ndamwendete mũno na nĩ njiguaga hena ũndũ wehutire thĩinĩ wa family ĩno tondũ ona akĩnyuaga cũi karĩa anyuaga na inũke mũcirĩ matwarana marĩ ũndũ na nĩ mendanĩte mũno ta njĩra atĩrĩrĩ korwo ndanyuaga gacohi nonaga tangĩakuire
nä kä å ria kä ega må no ndakå ria å guo nä kä tondå atwä ra maita maingä athiä thibitarä nä eragwo atige gacohi korwo ndanyuaga gacohi angä rä ho tondå ngeciria njohi ä yo nä yo ya contributire kuongerera thä na wake wa mwä rä tondå arwara handå athiä thibitarä na nä akanio nä ndagätarä we ageraga paracetamol he gatawa endete må no getagwo akagera over the counter akanyua kwä ndawa hetwo thibitarä hena ndawa hetwo thibitarä icio nä ekånyua no nä egå tukania nä egå tukania na paracetamol na atukanie na gacohi gaka aranyua anyua gacohi ka må hä rä tå rä a tweka gwä nä tå cohi tå tå twa mtaa kana cia kå rä a mtaa nä tå cohi tå tå twa gå kå mtaa-inä tå tå nä wamenya mtaa kwä njohi cia icagi-inä nä ndä å ria macä cia kä rathi nä irä kå macä nä irä kå cia kä rathi nä irä kå itai cia kä rathi tuna ndagätarä Susan Gitau agäthomithagia kå Nazarene University Jane Ngigä ä no nä rigire ya må ico na akä gua grief ä rä a nake aragerera ningä twä na Virginia Wanjikå na tabarä no tugaga rä mwe tå gakä maå ndå maingä ciaca no maå ndå maya kå rä mama counties othe akwenda må kami macinanä kwena gaceri nä njå mwena mä hango må no ya kå rugå ria kä ama kä anyu kwena Faith mami mwega kwena Tabitha kä rocia kå rä a mwena wa Naikuru kwena wa Moratha kå mwena wa Kiambu no ngä ndariganä kå rä a ngä ndariganä kweli ndariganä na Jane Kagiri kå rä a mwena wa Laikipia må no må no mami a county nä wega gå thikä rä ria må no maå ndå maya muone atä ona må kä heanaga andå acio akå rå ngwĩciria kwena å horo wä gä grief no rå ĩgiĩ maũndũ macio akorwo ta atumia aya akũrũ a maitũ nĩ matigirwo rĩngĩ mũno nĩ angry kĩndũ mĩaka 20 kana 30 kuma rĩrĩa atigirwo nĩ mũthuri na mũno wakorwo ta ciana icio ciandĩkwo hihi nacio irĩ ciahona gwĩciria macio no maũndũ harĩ kĩgĩna kĩrĩa mũgĩkorwo mwena kĩo mũgĩkorwo mũkinyabara ũhoro wĩgiĩ ciana ici gũikara ũrĩa kwagĩrĩire tũkwamba gũikĩria ngũcoka ningĩ gĩcoke kũrĩ mũrutani haha akorwo agĩtũteithia ndaigua ũhoro wĩgiĩ ndagĩtarĩ kamatiga kanyamũ gaka nake agakiuga kamwe ka mũthuri tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya. Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price.
Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ Nĩ Mawega. handũ hena security na thukuru Nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, director Mawega Company Limited, na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Mahali kwa boka walimwe na nwango mwiraga. Alo, ndetere kawaida. Ai, tako kwenge. Tiga ikithie Njenga. Akora tika bagara, tigo thoni cio hekare. Eka bagara. Ngima na samba siende kabagara. Aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mũrioma nayo cabati. Cabaci gũthakara ngima nayo. Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo kĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo hari uri hatari marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794800000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Arahuko saja muke na nyimbo cia gũgũcanjamũra na gũkũmĩrĩria. Aikiaga gũkũgoca nĩngĩ. Kuria utheri wa rũcinĩ urehaga nyimbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku ambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. Ũnyitĩte kĩambĩrĩria kĩa Mawega ũkanjĩra ũhoro wakwa wa thutha. O muthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Ini tugicokerera ikereka ritu ria muthia Ndagĩtarĩ Susan tugitonyekera ya psychology hanini ndona andũ aya kwĩna kaũndũ matarĩ maragĩa acceptance and closure na hino ũkorwo andũ aingĩ othe makoragwo makĩ tau twaragia na mũthuri ũmwe aranjĩra magĩire kana endaga ndĩmwethere ndagĩtarĩ tawe mũkĩmenyana of course na mũndũ wa kwĩra na rĩu ndĩ kaũndũ ngoragwo nako njamba akĩnjĩra no nyende ũhe mũtarani wa biũ ũguo nĩguo toguo atĩ mũtarani wa biũ tondũ rĩngĩ maya nĩkĩ twakorirwo twagĩa kana in one tukĩgĩa kana ngwĩciria either a month or kaũndũ ta kau ũguo gagĩkua magĩgathika in I think a week or maybe 2 weeks agĩcoka agĩthiĩ akiuma Kenya so rĩu atĩ eragwo ndahotire gũkorwo a grief rĩu ũndũ ũcio wacokire kũmũthĩnia maybe
2 or 3 years tutware kirathi tondu maundu ma ngucia ici no sample no horo igi acceptance no horo igi closure na hihi maundu macio ngia gwika uguo ri uhoro wigie ta ndirarora Jane Gona ni arecokia ta rekoro hini angiathiite akamuhe supplements no igua na kerauga ehe na rekorwo baba ni atigire gacoci kau hari ona kaanga kafulani nieragwo atige njui na no ara akagia na kaanga fulani na ka bitterness tondu ni ta baba arenda gukua mati na no igua he kaundu ndanyita Jane ndari arakindira biũ kana ithe arwarite ki ĩkaindo igua nĩ ikara mũno agĩkauga prostate na nĩ wega athuri mamenye atĩrĩrĩ nĩ kaba kwaria ma nĩ onake to mũtarani nĩ wega kwaria ma tondũ rĩrĩ namba nene ya athuri aya marwaraga prostate cancer kana mũthiũrĩ namba nene nĩ ironeka mũno nginya nĩ acio mareba kana kũrĩa gũtaikarĩte wega mĩena mĩingĩ na ũngĩrora na ndiri na ũru namba nene ya athuri arĩa manyuaga njohi anyua gũtirĩ ũndũ ũngĩ na ndigwĩciria ithe wao akĩambĩrĩrie kũnyua mũthuri mũkũrũ wa 50 toko nĩ tene mũno koguo mũndũ ũcio nĩ anyua njohi over many years no ũgwati ũkoragwo nĩ atĩ andũ acio manyuaga njohi nĩ depressant na nĩ nambaga nginya ruo rũngĩkorwo rwĩ mwĩrĩ koguo hĩndĩ ĩyo aranyua paracetamol o hanini ndambariganĩra kana ona akanyua Piriton na njohi cia njohi nĩyo Piriton yake nĩ akoma koguo nĩ ekũgĩa mũrimũ na wĩthegee o mũkiugaga rĩngĩ nĩ mũrĩbi o mũkiugaga atĩa tondũ nĩwona ndagĩka ya mũico nginya rĩrĩa cancer ĩroneka when it is too late na rĩu ĩgũkorwo ĩ too late rĩ mũndũ ũyũ nginya ndararĩa tondu appetite ya andu arefingi kwanja ndagika-ini cia mwico muthia-ini ikoragwo ithiite biũ ona mũramuhe irio nyingĩ nĩ athukirie higo nĩ athukirie gĩthĩi wanyita gĩthĩi kĩa irio titirio-ini na nĩrĩo ithiaga rĩthirĩte ũguo kwĩ mũrebi koguo ona mũkĩmũheaga irio itingĩhota gũthĩĩka na itingĩmũteithia na rĩngĩ nginya namba nene rĩ nĩ mũrakarire mũno nĩwe nĩ kũnyua eka maũndũ maingĩ koguo nĩ hakoragwo nginya na kwĩrira thutha mũtheri rĩngĩ twana mũthinikania ndirakiuga ya Jane nĩ mathikanagia baba o tondũ akĩrĩ mũndũ strong tondũ akĩrĩ mũthigari nĩguo koguo matingĩahotire kũmũthinikania no the truth is andũ aingĩ acio marebaga tumekaga atĩ na rĩngĩ history ya mũndũ ũyũ agĩgakinya kũreba nĩ kĩagĩrĩire koguo kũrĩ andũ aingĩ wonaga atĩ mũndũ nĩ akuona maramwĩtaga mũrebi makamũikia nja no arĩkia kũhurũka rĩ nĩ mwambĩrĩria gwĩcokera tondũ reality nĩ ya mũhiti mũndũ ũyũ mũtikamuona rĩngĩ ngwenda kuga nĩ ũndũ wa gũthomithia mũtwĩroreri rĩrĩa gĩkuũ kĩoneka nĩ kũrĩ kũmaka toguo twaigua Jane auga agandirio rĩmwe mwĩrĩ ũkĩganda na nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo nambing gũkorwo waikara ũguo ĩ ta kairĩtu karĩkũ atinia ndiamenyaga nĩ ata kũrathiĩ na mbere ona ndakenaga ona marĩ rarĩ na niĩ ngĩkatia ĩyo ĩtagwo nambi na no ĩgoka ĩkunũke na rĩrĩa gakunũka niĩ ndirĩraga atĩ niĩ ndirĩraga katarĩ kwĩyũmia kana twĩragwo arũme rĩ ũratinda ũkĩnithũra atĩa na ĩtagwo denial na rĩmwe ti njũru tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ hotaga ĩgakorwo ĩcoka absorber tondũ he ũndũ hakiri ciaku na mwĩrĩ waku ũrarega kĩrĩa kĩhanĩkĩte koguo denial rĩmwe nĩyo yũkaga na numbing ĩrĩa yũkaga na kũganda nĩ gũteithagia for that particular moment kũhota ku-absorb shock ĩyo ya gĩkuũ kĩu nĩ gũthiaga ũguo denial ĩno nĩyo ĩ thĩna tondũ rĩrĩa ĩkarega kwehera tondũ nĩ gwĩtĩkĩra na gwĩtĩkĩra kwenda gũteithia andũ ta rĩrĩa mũndũ akua thibitarĩ kana nĩ njũragano kana nĩ o ũrĩa gũgakorwo nĩ wega gwetha facts nĩ ma okorwo nĩ mandagĩtarĩ arĩa moĩ wĩra wao mamũheaga wega biũ makamwĩra mũndũ ũyũ tũramuonire na kĩna okorwo nĩ cancer ĩno cancer yake harĩa ĩrakinyĩte haha nĩ harĩa tũtigagĩra Ngai mandagĩtarĩ kwĩ makwĩraga ũyũ ena kĩna sorry ndona atĩrĩrĩ that tita mahetwo either rĩu etĩkĩre tũmwarũre
ira Jane mutiaromereire wega kumenya ndwari iria babaguo arwarite kana nierwo ni amuhitha imerago makahitha tondu tari wakorwo nta cancer ikonta stages ri ni mukwirwo babaguo ri aikoni muikara nake ihinda riganona kuguo maybe no ngere na ihinda kuna handu ndagitari amwirite uko ni mwirwo ni stage k kana tutieretwo ni stage k tondu ona tini ndakirumagirira ngwicio na rimwe nikio ndiregua njiguaga ta hena handu ndatigarite gukihona tini ndarugamagirira uria warugamagirira kana uria wamuturaga ni my sister na maito witu ucio wi miru uria wi hakuhi nake uria wakoragwo hakuhi nake koguo ndia koretwo ngimenya kana tutiamenyire wega ni kuku era gwa onake gutinda tindike ndu no closure ndirenda gugethera ni mugucoka guthii gukora ndagitari amwire atiriri kurario postmortem yake ehano niguo magia na closure ona tutiagire na closure ona mutiathire thibitari mwathire tu mochari kuti mundu warumireire nginya faida yake gutire mundu warumireire na ni rumagirirwo nginya mundu ahurukite koguo ri no we na mundu ha ate no tugitigana no nginya kuhona ekuhora uno kwina andu mahana uguo kana ukaigua atiriri hi disappear tau kwina maundu makoretwo guku ati ciana ni ciagire kana uriruo thimu we no betho ndukaneke ona andu makuhuriragiria thimu ro ndukanathii ngwire obo ugwa mundu aikura atiri ona no ukiora uguo ri twi haha wacoka ukaigua mundu ucio niaga riu ri kwina andu angi no mahana uguo ati mundu nake niagire na ndari ona kana tohoro wa mwanake ucio nake ndakore kurunguda unyitene maundu macio mothe ati erwo atiriri kire wekire ri wathire cukuru utarikitie grief riu niguo ngugaga gathabari kau ri ni he kwamba kwa gwitikia no ni mawona mundu ndarokira na ni mamasaka ni mambiririe na ni miario ni rario ya in the past tense ati Wambui arari ukauga ukona kuri andu maugaga Wambui ni mwega muno no ni arathire koguo ithe moka counseling ri tumeraga arari nugetha tutikidirie reality that in the past tense koguo ndinayo aingiri ikoragwo iho na shoku neo kuganda kwa gwitikia no ni cio itwaranite naruo muno na marakara na angari kuri marakaragira Ngai beci icio ciothe mwathani twahororera hau na mundu ucio wa mboya kuri ukurakarira madagitari akauga madagitari ma thiku ici kwanja ni marenda andu makwe muno tondu ni anogu tumaramuthinjiro ona tokoro indo ni maramurutire kwanza ungikuota ari murwaru muno icio indo ni marendirie na no inikiendagio ikondo rarwarite muno no urakarire nginya andu a family na no ndireraga ng'ania na ni ndiramwirite ni ndiramwiraga mundu ni murwaru muno na ndaranjigua marakara magikorwo marorete kundu kuingi no murakarire nginya kanitha ndiramerite Sunday moke mahoya mabangirakire gukuma mandina no wega no ungithie guo ri no njira ya ndinayo tondu mundu akuire ni akiri atia ni akuire kuma hau kuri andu Waihura riu ta Jane na ni ndakena ni tondu ndauga ni turirutaga wira uyu nawe Waihura ndarora Jane ri he kindu twitaga bargaining kuthogorana ringi ngiatwarite supplement muthenya ngikaraga ringi ingiathire numirire ndagitari tondu ringi nini kumenya muno muci ucio ningi ni kungiathire iyo ni bargaining no mundu ni ahurukire ni bargaining kana dinayo disitwaranaga hamwe ati ukona we tari ungiahotire guthaitira moyo ati ta wari na itemi ria guteria gikuo exactly twi hamwe ati kuri undu urona ungiekire no ndwekire twaranaga ciothe kwanza bargaining na dinayo ona kuri mathia mochari maita maingi ni ndirenda guthi gwitikia agathi agatwara ria mbere ndwara ringi ndirenda tu kumuona ikoro inyitanire na kaika tutonete andu makihoire andu na ndigucemania na mutungatiri mwakije Wambui ndiramwa akuhoya otondo nani agaditikagia muthuri ucio ni athii titikagia na rumurata wakwa tutikihithaga twindugu muno nake na ni agithomeire utarani Reverend Kathikiuna aregeire hau ni sister yake riu na madagitari mamwire riu uyu mwamuiga ha aretikia bishop ni eguke riu mweherie ainuke
arahoya kurigwo na Reverend Kathiki na Ngai athi na mbere ya kunyitiriria ugu akunyitiriire no gutwaranagiria nawe ni ngenaga muno ni tondu ni witikirite na badara ke ngotome kuri muthenya umwe ri mukenake ha utindo kiuga tukenake na tutito wa bangari Thomas na ni akenagi mutu experiences yake na ndangirega we tondu undu umwe ungenagia wake ni ugu yaragia ri ni ateithikite kuhona no ti undu muhuthu ona hanini ti muhuthu uri andu meciragia na makiria muno riri ati andu marakwirorera niwe marorete iguru no marenda mahunjirie no marenda mateithie no marenda wiki atia in fact tigo gurati ndogita aya mama county haha ni magirwo ni gwiciria tondu ni urona atungatire ingi mena ngoro itihitio ugu ni wega mamecirie nginya mathina maria umamegeragira ekendeki haha stages ici tugandi nayo twauga marakara kwa gwitikira marakara ni twathi haha hakubagini ona kuri andu monaga mundu utangiukira coke muoyo no ndaracoka riu kuri andu nao mawatitikania maundu maya maingi motheri mangiaga guthie kuhona haria makinye acceptance gwitikira ri maingiraga stage twitaga ya depression na kwi mweharukaga andu o hau amwe especially ikuici cia narua ringi murari na maundu mundu ucio mutaraiguanaga nake waihura kuri nginya athuri na atumia mukurakananite na muthuri wa kurucini ni athii ni agia mutino wa barabara ni ahuruka okana either way kana ni murahitanitie muno aratharikirwo ni akora arathie aratwarwo kana ni uramurumaga ukiugaga ungikua nguthike undu ucio andu maragia na marakara mundu ucio agacoka akakua riu kuri andu mambagiriria nginya amwe no merwo niwe wamuraga ni miario yaku na araragia uguo tondu nake ni murwaru gatongoria tondu mundu wothe urumanaga mundu wothe waragia miario miritu umenya akoragwo murwaru riu andu aya mangia kumenyererwo ri iyo guilt ri gwicokera ri marakara angari ena guoya ndagakorwo ri tondu kija kumendu meguoya marega gukoma nginya na ni ndi mundu angiritigira niki ati ndigukoma haha ndakangore akureta urani arakuire ni turenda kuira andu wakua ni wathira maya mangi ni meciria mandu na ni nomo iyo nayo itagwo the mourning process na mourning process iri ni reani na andu amwe macokaga guthi kuona andu nginya kuria moshari kana riria areho haha ithanduku-ini ndikanirwo na mundu uregagira hau ikoragwo urenda ndurenda mutuikanio na mundu uyu no anyita attachment kana yo separation anxiety gakorwo indito muno na yani ni ya gukorwo wi nake na kindu ukaigwa ta ingenda kumwira maundu mothe ndendaga kumwira ta ingenda gukorwo ndi nake haha kwa haha hii ni nyeji guyo na githia ku arathi ati dinarekania uroriria andu acio umwire akwire uria areciria na ni rira ndiramanyitirira ni ndimeraga ni urenda kuga undu urauga hindi no kana already mundu ni athikirwo ndathikitwo ndati agutwaranite hari ndakwira uhoro wa depression ni maundu maria mangimirehe na haha kwa njaya maregaga kuona mwiri arega kuona niki kiwitigira tauni rira kuona mwiri no niki ona ni ukuhete karugano ngiendaga gutharia mbica iyo ndirowe riu ni wakiona riu wetuwe wendi nayo iria nene muno tondu wariri no ndauga atiriri kuri andu ona ndauga atiriri o mathiko ma mundu oro wothe to nyonaga kwina andu ati no nginya one imwiri ucio no nginya one no riu ne ngona atiriri ni reke njikare na mbica iria ndiroi ni ndikwenda kunena baba ikungi goko ndungi ukena tubica twake ringi murwaru muhinyiririku ugeka atia ni tugaga atiriri ndukafuci mundu ucio ni undu wa mbere tondu kuri andu nyonaga makifucana nao mone no gikorwo utari ready itugaga kwaga ni wega kana kuona tondu ndionagira maundu mimi nginyitirira family onaga mone tondu ureciria atia we ureciria mundu arega kumuona niki na ringi mundu uyu kirie nakio kwanja andu ingira maga kuona ri tiga tawe urauga gwenda mbica ira ndamwi nayo kuri andu maga kuona tondu ena imagination cia mutwe ahana atia tariu ithiri atwakuraga ri matunagio miri yo ndu wota gukoma tondu riu ikiritwo baba guku kundu guothe ukarigwo ni ciaki na wi mwana no riu no andu ni marathondekwo wega na ni turera andu a moshari na ni wega by the way kushiri marathondekwo wega mo ukegirwo mbica iyo we urenda ri andu aria wendete na hakuhi nawe ri ugathie wire morticians
tondu ni mathomire mamuthondeke ta kabica ringi kari uramahe kaigwa ithanduku-ini tondu we in fact giki no kimwiri ni akuire ndariho no ni wega uguo urauga uhoro wa mbica tondu wariri tene mama uria mundu akua ni gwikira go ithanduku akora gwikarite uguo kamukuru ugakora ndagitari kwi mundu kuaga na thayo ni gutukana kung'ang'ana ndigukuhenia na ni ndirenda kwaria wira wa ma mundu uria ukuaga etikirite tondu ni stage ya gwitikira even death you should accept tiga accident ri kana maybe heart attack death mundu akuaga kahora ni tare utaua utakora arabagiria kufira koheha mongo kugu na ati ni makoragwo makimenya exactly wagithie to the other spirit world ona maragia maundu tutaranyitana nao no tondu ithuĩ tukoragwo turi o guku by the way taruo na ithe wa wagitue kumagaira ni akaiguite ona ke mwene ni kigia tu baba ni agaya na maundu mau nimo turenda kuruta andu marie matari na guoya okay tondu uhoro wa kuigua ni ukuhuruka taru maitu ni amenyaga ni mukandutithia wira mwingi muno guku Kenya utari na mbeca nyingi akinjira wa buikuka akinjira ndakwira wanoga ugaikara gandi that was my mother na nishiwe ingikwira iria tu ingiririkana cia my mother ati wanoga wa bui ukahuruka koguo ria ndakwa ndahuruka kare kahuruke undu uria ungi ngwenda kuga wa acceptance mundu uria wetikira ati gikuni kiahanika mundu witu ni ajeherera ni agia na kahuruko fulani thini wake ni ndetikira wa mbere koguo wetikira iyo ni stage ya mbere ya kuhona na ungihota kwitikira immediately uyo gukorwo na thabari njega muno okay na nikio twendaga kuga kuri family imenyete uhoro uyu gwakuo uguo kana matahetwo uhoro uyu news ciothe na kwi mathibitari na momoyo uhoro uyu mona mundu we hakuhi gukua makametaka conference call exactly ate ukai to update na I'm very happy na mathibitari na madigitari maria mekaga uguo makamwira atigitio hanini na thibitari andu mamenye riria uraingira thibitari wiharirie for anything riria waigwa mundu AHDU AICU kana oni igwo kuria ni tondu thibitari mathina ni maingi wona mundu ucio ndarahota kwiheirio ndarahota gwitwara kioro ambiria kwihariria kana ni ekirwo kanyamo gaka kambaga koja kauna koru muno kau gakorwo ke danger zone wira gwatirira ni ka ready it is meaning it is danger zone ni ready anything can happen ni amataragiria andu tondu kuri uthiaga uguo na umenya mundu agithia ba kwagira na nikio njugaga ni kuri Jehova matuire ibethe guthiaga ate mundu ahadimetwo akamba kagera wethe na ka deteriorate exactly tondu ngai muoyo na ngai eho nginya kwi mundu uyu rathi gukua na ni endaga ona akikorwo kwahoteka athie muhuthu kuhutha piu atari na mirigo na nikio onaga nginya mundu wari muru atia waihura ukagwa ringi baba itu ni muru muno mami ni muru mama ni muru magiuka guthie aingi ni metanaga na ikura rai na kauru na wagagwita waihura wakwa ndiri kameni nie ndiri na kaundu ngoro yakwa ni theru na namba nene na ni ndiramenya aria maranjindurira ni marona uguo na nikio twiragwo ona wi baba wanyu arari muru mamu wanyu arari muru waigwe hatikaini muno hari ari ni hanyeni na marigo tafadhali thiuka muno ate hanyuka but yuge kogu hadu hako hanyuka mahinda macio ri uthiage kaingi that you develop a relationship kumatane how to have taruzini ni arathi muno kuona mamu na by the time ni gutumutaithia ri taru maundu macio jeni endaga gwikira itheri itwekire nyina ino ekire nyina na agithi gwikira nyina na ena brothers ciake onacio no ikirio muoyo onacio cikirio ho onao ni agirwo ni kumera na undu uria wi thini wake na muno ni hoyaga family kanyitana muno okay kunyitana mukaragia ta family na ni gwenda kuhoya miciiria ihurukitwo kwaria wira wa ma makarorana no utari wetikira giku tondu kwa gwitikira ni njira nyingi wa ihura kwi mundu kuma giku kioneke ugakorwo mundu ucio no kunywa aranywa kuma giku kioneke mundu ucio ambiririe gwithikira kuma giku kioneke mundu ucio aturaga kwi ndagitari nugetha mumenye niki kiu tondu ukoragwo kingangana na kaundu iyo niyo twitaga closure tajira tari na gaka ni tone joe masene enda toikirie
nä å koraga kå rä andå matuä kagä ra aheo ndå mä rä ri atuä kä ra rä ngä ona akaharå no gacoka gå korwo nä agire na thä na wa mwä rä atekå menya å rä a andå marespondaga nä å ndå wa taugä kå yå-inä rä gacä ra kawana må no ga kå heana message må ndå ahå ragä ra thimå na må tiä rä gaine akwä ra atä rä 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 u rä nä å kä rä ga må ciä kå rä å ndå å kä iguä te gå ti å ndå å iguä te rä ngä maita aigua ndå iguä te rä renge akwä ra ngä kiuma ngeithi raigua rä u kamba gå tigwo gä thagathago hihi ona ithuä andå arä a marä korwo makä heana toguo Jane oiga atä message erwo nä sister yake atä må thee ndarä ho nä kuga atä tå rä neanaga ndå mä rä ri ä no atä akorwo ina gathä na rä hindu batiä gå korwo å kä ona ndagä tarä thutha å cio tondå rä ngä kwä na andå å koraga nä magä a na thä na harä nyamå ä ngä ätagwo anxiety disorder watå rahina gä thagathago maå ndå merä nä guo tå ikä rie rä u nä wega kwä ra mwä rå rä ri atä rä rä å horo tugaga breaking bad news and especially news cia gä kuo nä wega kå rora må ndå å yå na nä wega gå korwo wä nake å horo wa thimå icåro ona arä a me må rä mo kaingä nä wendaga kå mwä kä ra on video call nä getha å thiä å kä må roraga å thiä nä å rä a ona kå rä må ndå wambagä rä ria atä å renda kå njä ra atä å renda kå njä ra atä atä nawe må gå ithirie ndeto pap nä kä kä å renda gå kä ona koguo nä tå kwenda andå mamenye å kä ra må ndå å horo wa gä kuo nä wega kå må rora tarä jeni nä wona rä ngä ona thabarä ingä akä rä njegera no nä ahå rä rwo rä mwe no å cio wa må rä onake ndarä na å ru tondå arecira rä ngä jeni rä nä we strong må no koguo aramå he pap å rä a kå hota tiga hita accidents atä naonira må tino ka heart attack ä maå ndå marä a meragwo atä nä ikucia ä o andå makoragwo makä rwo må ndå witå tau ndaiguaga kå rä a tå gä kå ra å kaigua kä ro tuma kuona ng'ania yo å kaigua ibaba guoria maitå tondå marauga atä a kauga må ndå nä witå na ngai no kana å kaigua atä rä rä tuma kwa ngåririkana må thuri må ndaigua ngo atä rä ng'ania hana atä a eka å guo etia karia kahehu oiga ta neheo iria niä ndä thiä re kå rä a ndä rathiä acoka erå messaging tå heanaga ndå mä rä ri atä ningä atä å rä a wonaga andå nginya atä mocarä atä we nä we å renda kå hå ra nginya mbica atä wethe arå mä rä ri we nä å rahå ra mbica cia andå aku nä wonaga nginya thiå nä kä kä nyitä te andå na rä ngä atikä imba gä kwä gie å thirä guguo tä ona andå aingä atä rä cimba mateigä rä u rä kwenda kå he andå arä a matwä rå tå tingä kinyä ra othe nginya matara nä wega å kä heana ndeto yothe ä na hahå å gakorwo å horerete we mwenyewe wambe ukorwo you recorrect yourself exactly okay kana nä member wa family kana nä counselor kana nä ndagätarä tondå å horeru å cio waku wana thä-inä å thiaga kwä må ndå okay teke tå ikä rie na WhatsApp group må no cia matå ra tau nä ngå ririkana ndona ngä å ka twä tä te governor I still remember no ndå å cio no watå hå rio må no na njenga twä te magavana merä gavana wa Nyeri na gavana wa Laikipia Ndiritu twarä na idea yake acokire gä kwa regional block economy nä gä kinya haha KBC tondå ndiä ndariganä rwo ndatå mä irwo message on Facebook må ndå akä oya atä nä gwä taga gavana tarwo rä u rä ndatå mä rwo mbica ahatä te cuma-inä harä a makenji tå tige kå hanyå kaga tu ona rä ngä ona family å ngä nao haha ngwä ciria ndiå kana nä membre kana nä that area kairä tu mwanake angaga tå muone nyina na tå tå irä tu rä tå katå reke tå thiä anga makagå ra ithuä kana nyama kana kä å rä a wä na ageni na nä watå ma må ndå akauma na twana magakiumana na tiu aikarä te kuonire WhatsApp group ya itå ra yaikä rio mbica rä u kå guo nä kå hagå ra andå rä u message ä yo rä onire nä ngari yake
na ciana ciake nĩ ciakua to ciathiĩ ciagĩa na accident woro wa kũhanyũkaga hihi gũkorwo atĩ nĩ we nĩ ũrenda gũtuĩka atĩ no wa mbere na ti family ũraikĩria ũraikĩria public atĩ ũtuĩke no breaking news kweli maũndũ ma ndũngĩmĩigua kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ tabarĩra itũ ya the university kuo kwĩna university o igĩrĩ Kenya kwĩna university ya Nairobi anga nĩ ithatũ na Kenyatta na rĩu Kĩbũrĩ Dr. Susan Gitau Jane na ningĩ Virginia nĩo twĩna mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ grief ũhoro wĩgiĩ loss acceptance maũndũ macio tũkiuga maũndũ ma o tiga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Chitego Shirwa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kumucokeria ngatho ni undu uria muragurire project ino ya Ibirikani phase 1, 2 and 3 na riu turamurehera phase 4 mugunda uyu wi ndagika ithatu tu kuma highway ino yumete mari ethiete Kimana turakwenderia na thogora wa 1,175 wagura cash na wagura na installment ni 1,195 tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndukariganirwo twina migunda ingi kundu kuingita Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makoyo Manaja. Ewama Properties Limited, muthingi wito ni kwihokeka ukai mugure. Idakugeithia muthikiriria wakwa hamaritwa makwa ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu Town. Ni ndiragwitira kiungano kinene, kiungano gia thiku igiri, Sunday no yukite na Monday. Ni mweri 18 na mweri 19. Kiungano giki kiria njagiriria thaa 2 rucini o nginya hwaini. Ni kiungano gia kunina irumi migambo iria yaragia gwitu na ndwari cia mithemba yothe. Ukawandikite maundu maria magiaga kwanyu. Giki ni kiungano kiria Ngai atuthurire gigakorwo kanitha-ini wa CFF Kiambu Town uma Sunday o nginya Monday. Ngai arogwika wega, Ngai akurathime ukihariria guka. Shalom. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kwegera nyitana guoko ta rugambi rwa thimu yaku
hihinya *860*287#. Eni tugicokereria ikereka ritu ria muthia so Virginia closure ya uhoro ucio theri tondu tukuraga tu okumuhe an opportunity ya kwira andu ati ni possible kuhona uhoro igi acceptance uhoro igi closure nuona ta wahona na wikaga atia ku accept uhoro ucio hani ndigwiciria ndi muhono ndingiuga ndi muhono tondu ona riu haria ndabatie ku acceptira mami yakwa ni hau naho na ni ndahotomirwo fiu tondu mami agikuwa ni ndingira cukuru ni nda kuna uria ciana cikenagirira muno na aciari ao especially aciari a manyina moka cukuru no ni ndinona uguo no ni ndakorwo na cucu na kindu kimwe ingiuga ona mami wanyu angikorwo akuite muciari ni ngwari uhoro wa muciari wa mutumia tondu ndarerwo ni muciari wa mundurume hakuhi nani ndiri so what I know the mother uruzete muciari wa mutumia especially we munini kaba mami wanyu akuite we munene uguo ukionaga riu tatha ici tugiakweta tatha ici thi uguo ningiakwa nimeprocess vizuri na ningiakwa nimekubali no riu we akwa ni specific kare mwana wa muiritu ona to kana ciana gwisia ciana ciothe especially obondete na muciari waku mami wanyu arafu riu nyoka nyakua we munini thaicio nduramenya uria kurathie arafu riu nyoka ya kuhit we munene that is I think it is a stage yenye ina take time nero ya kahinda kanene muno ku heal riu ni wa disclose ro mami wanyu na yakua ni waneneha ni hindi wamenya fata wa muciari tondu ona ndingirireria mundu othe mamu waku e munini kaba mamu wanyu akwe we munene ni wikarite nake ni umenyete kwendo ni mamu wanyu tondu gutiri wendo ungiuka ona uheo no kana ona tugeta daktari anyende atia no nigwa ni utigetie no nigwa no utigetie yes so eke gotindike hanini tolu oguko kiuma uguo twatigana haha ugithio uguo target ni gicamba gioka gikwire I love you udusho no affect experiences cia kure no affect kwaga kuigua te kwina mundu gukwenda nyokoraga by that is a great challenge to me na gwiciria ginya airetu aya angi aria manatigo ni aciari yao ukoraga mundu angiuka anyonie wendo nona nyone uyu ni aranyenda by the way ukoraga nitandira kwi hindi ndabe guthoma counseling ngo ndokire ngicenjagia no tene ni ndendaga mundu anyende muno no ndariga urenda kurihia wendo uria wa mami ndenda riu kwendo fio na ndirenda ngariwa atiriri niki ngwikira mundu uyu nigetha ake atia anyende na nyo gukora ni ureheana muno tuka kwihotha o kwihotha to give to yourself yeah like ukona no one mundu no ukona umutumia kana muiretu mwenzangu murata wakwa ona kana mwanake no ndi nyoka nyakonya nitara kwenda ndi ukona niki ingikaga genagie mundu uyu na ukora ni urehotha muno ginya no kondo ri no hoti ucio no ni urehotha makiria udiraga ta betrayal now if you are betrayed so no giaga na anger by the na eo negi marakara nyite ne diari mundu wa marakara na nyokoraga ona family itu mundu akinjira njoki we urume muno ngarigo atiriri no mundu ndakwaga kenda kumenya atiriri urume womiria wokire ha kihumo yes ni haria yeah no koko we urume muno by the ni ngimenya ni njoi diari mundu wa marakara no tha ici ni ndakaraga ngakora ni ndeka undu mundu akarakara so anger management yes okay and I'm working on it to do now work by the work in progress yeah it is a work in progress to do no ege ya kwenda kwedo iyo ni ndatiganire nayo riu ni ndetikirire to muhaka onyende tuga atata tuga kigo ajati kugo ni wigirite ni wimenyete yeah
koguo ona ngicemania na kande kwende gwiko wina thina ana gwago ndimioneire 18 ukavira kam oria ukite akamenya no ndukoragwo ati wina bara no horo ucio asha na nyokoraga by the way ta area ya gwitu andu mugaga aka beta de mweteo ino arafu goreto the party ya modeling ni oria ndirathi arafu leo kuna ora neguonire woko nani ni modeling arafu orire ndikire o mundu guku maturaide arafu leo mundu nyayoka ajita na nyokoraga by the way maita maingi ngoragwo na earphones tondu anake ni aingi maranyona na maraguthenia na marathenia riu ni njikagira earphones nigetha ona wangeithia na dina igwai ona uge unajifanya ndiko igwa kwa ndiko rakara nona yes like no mundu ngiuka true riu no hote kwamorania oni mundu wa manatu wama werehe so okay good da direct keriko kona isi tanachoka kule Jane to tutina na mahinda maingi tutanatiria Bernard Gakuru augate we start healing through fast helping her process the loss, then therapy together, work with her, help it. Well, some pains you get under. Well, kucha no akenyitorera akiuga na agitwandikira heuge tu atugeithia tu etagwo Danieli mirega halo ndakugeithia heuge nake rauga atiriri Samuel Juguna kauga ni kibindi kiega, very encouraging program. Eriod onake Mwangi Jane Masharia maitugeithia guko Daniel Mirigi yakiuga ati the program is great, that great Virginia for me. Aigwa wanaigwa Daniel Mirigi great auga great Virginia and she is great. No akegwa hena engineer Maina mwithayo nderi tutabarira no ya muthini njega muno andu aingi ni maragerera maundu maritu muno tani ndire ndahona kumania kuhuruka kwa awa andike ngucia nio tuko tukirikia nao 24th July 2023 to ndari murwaru tutionanire kana dia hotia guthii kumona waithira wa VG. Hello Doctor, I would like to share my kuhonia kieha with you. I lost my siblings, being left alone with my mom. I haven't healed yet. Kushiria maseno igwa message yo Paul Masharia, very good program. Nikubakura mwana wake na guvugushe nukoro ino yo no juno kwa kimutairia ino engineer Maina kejuka kurewe Jane itugithie gutiriha no na tawa hona no gweka atia tondu yutikira mahinda maingi ni atia ogweka na hari mundu uragerera maundu ta macio itondu riu uri mutarani ungimwira atia tugithie gutiriha ni njui kuhona ni gutekagi time na ngeciria kuhona ni thabari na ona gushare ria mbere kana ria kere kana ria gatatu gu ndiracia uhoro wa muthe gututiga ngaigwa ta ndi muhonu na ngaigwa ndi handu tondu no nyende kuga kindu kiega kiria gituma mundu ahone ni kwaria riria uraria direct ya gikuo na gikuo na hihi he mundu urendete ku ni kuhona kwa mbere njuge ni nda ona support ino turaria haha tondu ni njega tondu tuga kuhona ni kwaraniria ni kugutuma mundu ahone ni ndakoretwo ndeithitio ni arata na counselors wenzangu hena undu twitaga debriefing. Debriefing ni kwariria uhoro ucio kiha kiu gia gukora hindi yo nigetha mundu akorwo akihota ku face kiha kiu wega. Njuge ni ndiraigwa ndi handu hega na njuge ni wega ni tondu wa support ino njuge ona kuria ndagitrainagi tondu ni ngugite ndi murutwo ni ndathomaga ni ndaiguite ta mathomo makwa mamba kurugama ni tondu wa giku kia baba witu ni ndahirwo support thomaga Tangaza University. Yes. Kugo no mukoragwo na Dr. Stephen Gashia na Kevisho. Na Father Dr. Paul Mathenge. Okay. Njuge ni ndahotometio na ngiamba ngithile hanini no ona kundathia gutu tondu ni trainagi courses cia counseling ni mahire support nene muno na makiheka mweke ka kwamba ku heal. Kugo nginya ria mararuta wira hihi aria mandikitwo full time temporary employees ni wega mundu agakorwo akiheo kamweke ga kuhona tondu andu aingi matiheo kamweke ga kuhona. Okay. Ni wega kimono. Niguo tuko tugetirihana
aiko no mwenda ukiheana namba no wega no mungĩigua mũtikũheana Virginia igua ndũkũheana rĩ niĩ ndigũgũtindĩka aiko njĩrĩ nĩ ũkũigua nĩ ũkwenda gũtara andũ rĩ no ũkĩheane harĩ mũthuri ũyũ nĩguo tũkorwo tũgĩtiriha ũguo iganda rĩa Hill kuma 20 kĩnjokere message ĩyo Engineer Maina thayũ tabarĩra ĩno ya mũthĩ ta niĩ ndirĩ ndahona kumanagia kuhuruka kwa awa na ithe 24 July 2023 tondu niĩ ndarĩ mũrwaru gũcia tũ matingĩonanire kina kĩo ngĩmwĩra atĩ tũgĩthiĩ gũtiriha nĩ ngwenda kũgweta ũhoro wa gũcakaya kwĩna kĩgio kana gĩthũngũ complicated grief atĩ nĩ mũrwaru ona kũrĩ matakinyaga mathiko-inĩ kũrĩ matonaga andũ acio mahuruka na maũndũ nĩ maingĩ injinia ngwenda ngwĩre gakoge gathabarĩ na ĩkorwo nĩ ũgũtũrũmĩrĩire kuma kĩambĩrĩria nĩ kwĩyũria gathabarĩ-inĩ kau gaku wĩha no ũrerira hihi kana wĩna marakara na kũngĩhoteka nĩ tũkũheana namba nĩ ndirĩ thĩna wa kũheana namba na nĩgetha no tũkwarĩrie ngũhopu nĩ ũkĩhonete no nĩ wega tondũ ona arĩa angĩ marerorera no ũkorwo nĩ watitikanĩtie maũndũ mangĩ maingĩ ta rĩu ndĩ andũ aingĩ mokaga na makauga tũtiarĩkanĩtie na mũthee haha he maũndũ matigirwo ta maya matiarĩkĩte na rĩu mamwe rĩ kwĩ makwaria wathiĩ ũgakora family ũkamera warĩkia gũtheria na gũtheũkĩrwo nĩ maũndũ mothe na kũrĩ mangĩ nĩ maku personal na mau nĩ mega nĩ tondũ nĩ ũgũka rĩrĩa ũkĩyaria wĩ iki kwĩ ndeto imwe waihũra ngwĩraga ona ũthiaga ũkona mũthuri waku ndũroĩ nĩ arĩ ciana ingĩ handũ nĩ ahurũka ũkona nĩ ciaumĩrĩra ndũroĩ hena mũtumia ũngĩ ĩyo tũmĩtaga complicated grief na rĩngĩ ona ũrakenerũrũkĩte mũgĩthi kũrĩa gũthikana makaumĩra hingo ĩyo makerwo no nginya mũthi mũikie tĩri koguo nĩ wega tũmenye atĩ gũcakaya na kũgerera gacĩra kau ga kũgiginyana na kĩeha kĩu gakoragwo kwĩ Waihũra kwĩ Wambui kwĩ Virginia kwĩ Jane kwĩ ũrĩa ũngĩ nĩ tofauti ũguo nĩ mwega mũndũ etĩkĩre gathabarĩ gake nĩ ngwenda kuga ciugo ciugo haha nĩ Waihũra na ti campaign ndĩrahũra niĩ nĩ hoyaga mũno ta rĩu mama county wa Kiambu tondu wa Mũratha ani nĩ tũkĩrĩ ndugu nĩoĩ nĩ twambĩrĩirie ũhoro wa community counseling training na twarĩ na kĩroto kĩu na taingĩrĩte siasa nĩ ngwenda kũmũhoya kwanja andũ a Kĩandu tu mũgĩkona ani wa Mũratha okĩte kũndeithia kũ mũtigecire nĩ siasa tũrahũra atĩ mwambĩrĩria ni kũhũra tondu nĩ ũndũ wa siasa andũ ayo ũguo rauga nĩ mahetwo kĩgĩna gĩkĩrĩ kĩao koguo rĩrĩa mũndũ akunyona na ani wa Mũratha rĩ kana nyone na Betty Maina tondu ndirarĩ Mũrang'a mũthuri wĩtaro Daniel Chege nĩ araheria andũ 300 aramarehe hau na ararehe mũrata wanyu wa bata mũno hau tondu nake nĩ arendaga ona andũ arĩa na nĩ njũĩ nĩ aramenya nĩ tũraririe nake Professor Kagwanja ona mũndũ gũtirĩ mũndũ tarĩ mahoro make na nĩ ũkwenda kuga harĩa ndagĩtarĩ ũrĩa nyonaga Inooro aragia rĩ nĩ ngũthiĩ ũguo nĩ ngwenda tũhoye wa Kenya twendane na to maũndũ mothe nĩ siasa nĩgetha tũtikage gũthiĩ na gũkũria bũrũri witũ na mbere Waihũra haha rĩrĩa araria ũhoro wa andũ acio manyite itemi kwĩ mĩciĩ ĩkuagwo mena mbirũ ya thibitarĩ ĩyo ĩkongerera kĩeha na ĩkongerera gathabarĩ gagatuĩka karitũ kwĩ mĩciĩ ĩkuagwo nĩ njũragano kwĩ mĩciĩ ĩkuagwo nĩ ikuũ cia hi na hi koguo kũndũ kũu gũtirabatara tu o family kana arata kũu nĩ kũrabatara mũtongoria na nĩ hoyaga mũno kũrĩ atongoria othe metĩkĩra atĩ onao mathome ga counseling kanini nĩgetha mũgĩthi kũrĩa na hĩndĩ ya siasa kwĩ maũndũ ũtangiuga ũkĩrora ũrĩa family ĩno ĩhana na nĩ ngũhoya mũno njuge atĩrĩrĩ ona ma pastors mabatĩrĩ kũngĩhoteka harĩa ha mũrema kũnyitĩrĩra mũndũ ũracakaya mũndũ ũragerera thabarĩ ĩno ya kĩeha tũhei andũ acio taheana namba yaku ya Virginia ndanoega aigua nĩ arega nĩ sawa yakwa namba nĩ 0722 36 76 19 0722 36 76 19 Jane nĩ kũheana yaku nĩ ũtaranaga nĩ ndaranaga ũkiuga ũhoro nĩ wega mwĩroreri no nyende kũneana namba yakwa kũrĩ arĩa mangĩenda gũteithĩka nĩ ũndũ wa ciĩha iria mangĩkorwo nacio na nyende kuga hanini ngoragwo Thika na maita maingĩ kũngora college ĩtagwo Africana College tondu kũu nĩkuo ndĩgĩthia part time training haha namba yakwa nĩ 0707 731 738 na no tũnyitanĩre ũngĩgwo wĩna kĩeha kana ũngĩgwo ũkĩenda gũteithĩka nĩ wega thank you Virginia kiugo gĩaku kĩa mũico word of encouragement yaku rĩ nĩ gũkũgiria to wahota gũthĩnio nĩ andũ yes
kiugo kia tu kuri mwana wa mwiritu kana ta maundu maria tu kiugo kia mwisho kia encouragement tondu twaria maundu ma mothe ni njui tugicoka ringi ri wakora no wahonire ikara tugitirwo keki ithu kwaja twina mase twete muno kuria kwina keki ne tutitiraga ku twina jenga nawe Mike thengio ni watwirorera Mike jenga ne gathubu aranya tukirikia Virginia nie ingira muiretu kana mwanake we hauja aragerera loss and grief ni wega kwaria ni wega gwetha mundu ukwaria nake tugaga waria na mundu umwe ni kuga ananda icithe tondu ni ndashia ngwicirio na nie ni athithi hanini na ni wega etha mundu ria ungi trust mundu oteguthia agikugaga na kuja tondu most of the young generation ni twitigagira muno gucia kindu tondu gucia arafu ria wacia uga kiga na by the way no me uhoro gikinyira ucio wa gatatu ukoro kinyite we mugaruranie. Are you in TikTok? Yes, I do TikTok. Yeah. Na so mudo ethe uko Virginia Wajiko. Na jokerie muno gatho kwi elda witu etagwo Elda Sami nyanyitagirira muno. Okay. Na by the way for men ucio niwe ingiaria nake itegwitigira tondu ni ekuhe solution wega ate kwenda you know yeah you know ni wega no getha mundu uria muraria nake etha mundu trusted oge mwihoka na arata kothe na muno ginya ndagitari na susu itu sajira atiriri uri wenda guthoma mohoro muno ndona na gikuyu ni oe gikuyu ni njui ngwiciria tuma ha macere handu ha kugeria. Thank you. Tuwana Dr. Susan Getao kuma Nazarene University, Jane nake ni mutarani no akigwa ekuri Tagaza University, Virginia no akigwa as a model. Eto model kana model. Akoro kuri thine wa TikTok atukiariria horo igi loss na grief acceptance na maundu macio ndungimaigua kundu kungi. Muthenya wa ruciu ndikirio haha tabarira itu ya Health Thursday njoi masini ukijanga ikorwo twinao waine ningi twakona Dr. Maru twagotukiria horo igi mahinde tauda mbirie kurugama ngaigua maginde marakwa maragamba koko kwa ta Kamau maragamba ta maratuka Kamau akang'ethe angiruga uguo uri muigua nginya kuria rĩera-inĩ koja bagithijirwo hathara ni tugakorwo tukibatithio twina tugakorwo tukiaria na Dr. Maru uhoro wigie mahinde maitu uria tweka na muno ona tuguria atumia wakwiria miaka ino ya menopause na hau uguo ni undu wa calcium hihi tubatie gwika atia nigikatuma andu amwe migongo yao igakorwo ihana tota maundu macio mothe tukamaria muthenya wa rucio twina Dr. Maru mathayo 5 kamari ga 9 eroiga atia ukenari nera macaragia thayo ni undu ni magetwo ciana cia Ngai ugai amen amen yethie tu studio ndina cararia no enjoy no mase dirahetia mathanda iga mathoria kwagireire mugera ihinda riega mutina bena ukihanda miti twaugira colored fruits matunda mohande kuria mucii niguo tugakiria matunda maria twihande na nyeni na maundu maria mangi mugera muthenya mwega tukaga atiriri mugunda no riri itiragirwo ngoro good day.